Njeri wa Muigai ni akoretwo akinyitirira first wife wa late John Demathew, Sarafina Demathew, muno guku social media, na maita kwa maita ni ukuona akiandikira Sarafina Demathew and also checking on her, na kirega tiga mashabiki megegeire ni kuona ria mbere Sarafina akiandikira Njeri wa Muigai. Tutanaciaria makiria tikira tugutano notification yaku na gusubscribe ni guhingo ciothe ukamukira video citu. Njeri na Sarafina makoretwo makiariririo muno guku nenda-ini kuona eri acio ni mahikiririo atimia ni athuri ao na magikorwo magitikira athuri ao mahikie mutumia wa keri. Njeri na Sarafina ni makoretwo roho magitikira atumia aria mahikitio ni athuri ao guku Muigai-ini. Andu matiganite magathie na mbere na kwigegera ni kuona uria Sarafina hamwe na Njeri wa Muigai maragitikira atimia aya makihikitio ni athuri ao ta second wife. Sarafina ndari mutugo wa gucomment guku nenda-ini, na koguo that comment agikorwo agikiria Njeri wa Muigai ni agikorwo igicanjamura mashabiki muno na matengera mwena ucio wa Njeri kurora kiria Sarafina agikorwo akiandikira Njeri wa Muigai na akorwo agicomment thutha wa Njeri wa Muigai gukorwo agishare mbica ino makihuritwo hau gatene when she was 7 months pregnant mena Muigai wa Njoroge, akiuga that time kamuturira kari karitaritu na matiakiri ngumo na tufesha toria gukihana thaici. Na hau niho Sarafina agikorwo agitiga comment yake akira Njeri wa Muigai ati ni amutamburite ni gukorwo ari muiretu muhoreri. Ni caption yagikorwo kana ni comment yagikorwo igicanjamura mashabiki a Njeri wa Muigai na Sarafina Demathew kuona eri aya mena relationship ya hakuhe, kuona both women have some things in common na maundu magikorwo makihanika muturire-ini wao guku Muigai-ini. Thengio ni kwirorera video citu, tucemanie na wa next one, na make sure wa click this video niguo mirorere onayo.